Muthenya wa ira hwainĩ, ĩno nĩyo ĩrarĩ mbica barabara-inĩ nene ya kuma Keno nginya harĩa maabitha borithi maigĩte mũgĩko hakuhĩ na mũgũnda wa mananathi wa Del Monte. Matereba arĩa maraumĩte kaunti-inĩ cia Embu, Nyĩrĩ, Meru na Kirinyaga magereire gũkũ Murang'a marekorire mũhatĩkano-inĩ ũyũ wa ngari na maraikara kwa ihinda rĩa mathaa 5 kũrũmĩrĩra ũingĩ wa andũ. Amwe a arĩa tũraranĩirie nao marataragĩria marakara mao nĩ ũndũ wa mũgĩko ũyũ, makiuga no hathara maratara, amwe ao marakuĩte macini ciretereirwo ikarute wĩra ũndũ ũrĩa ũtanakinyanĩra. Nyumĩte Nyĩrĩ, njũkire haha kĩndũ ta mathaa 3 mathiru na ndirĩ ndĩrahĩtũka haha na macini ĩno ĩgũthiaga kũruta wĩra. Rĩu tũkona wĩra ũyũ na nĩ ũrarutwo tondũ rĩrĩ gũtirĩ ngari ĩracokithio na thutha, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, ngari ciothe irũgamĩte haha kũrũgamia bũrũri, gũtirĩ ũndũ marateithia. Mũingĩ ugĩte mĩgĩko ta ĩno yaga kweherio tonga wa bũrũri waya kũhagũka na mĩtũrĩre ya aingĩ haragane, kuona mĩhang'o ya andũ aingĩ ĩratharara hakuhĩ oro mũthenya. Tumeka almost 2 hours hapa. Sasa tungeomba tu kitu ya kwanza tu ni hiyo road block iondolewe. Tuoni maana yake inapoteza watu time. Unapata kuna watu watalala hapa sasa, itafika saa 2 wakiwa tu hapa na wametoka tu hapa. No mũgĩko ũyũ wagathĩkirwo kũgirĩrĩria andũ matikaingĩre kaunti-inĩ cia Kiambu kana Nairobi iria cirĩ gatagatĩ-inĩ ga kaunti 5 na ciĩrĩkanĩte ciĩna ũingĩ wa arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Hiyo nimekaa hapa almost 1 hour and 30 minutes. Anatufungia usiku na mchana tufungiwe. Na kila kitu ile document anaitisha mtu ako nacho. Ile maneno iko hapa hatujui ni nini. Wananchi huko chini wanalia. Hiyo ndio isaidi. Aikari a Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo makihoya mũgĩko ũyũ wĩkĩrwo daraca-inĩ ya rũĩ rwa Caniamu hau nĩho mũhaka wa Murang'a na Kiambu nĩguo matige kũgiana na maabitha aya borithi tondũ kahinda-inĩ gaka wũingĩrĩte mita 400 thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a iria ĩregereirio mawatho ma COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.